O rĩrĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ĩthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na wagi wa maĩ, thirikari nĩ yanjĩtie mũtaratara ũrĩa ĩrauga nĩ wa kũng'ethanĩra na mathĩna macio. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Bungoma, mũnini wa President William Ruto augĩte utemi wa miti mititu-ini yothe bũrũri-inĩ nĩ ũrũgamĩtio. Na leo nimeamurisha wizara ambayo inahusika na mambo ya mazingira na misitu kukomesha kukata miti katika forest yote ya serikali na ya community for the next 90 days. Ruto augĩte watho ũcio wagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo gwa kahinda ka mĩeri 3 mititu-ini yothe bũrũri-inĩ, na mũndũ o wothe ũrĩa ũkũnyitĩkana akĩagarara watho ũcio atacũkirio makinya marũmu ma kĩwatho. Sehemu nyingi ya Kenya misitu inaharibiwa na watu ambao wamepatiwa leseni kukata miti. Ruto augĩte utemi wa miti ĩyo andũ kĩũmbe kwĩgwatĩra mĩgũnda ya mititu mũgarũ na watho hamwe na ũrĩmi